Thibitari wa Maragua ni gatagati-ini ga thibitari cia matura iria ceragirwo muno ni aruaru hihi ni undu wa kumana na ikiro nungireru cia urigitani no endi unyihu wa wodi cia andu agima ni kihingica kimwe kirahotomia motungata thibitari-ini uyu. Turi wodi imwe tu iria icavaga atumia na athuri na ta corona iseparate twakirwo wodi ono ko ni atumia kando, then that one can be good. Thibitari ucio uri na itanda 48 na uramukira aruaru kuma kaunti-ini itiganite undu uria utumite maingihe. Kwa muthenya umwe ni nyonaga outpatient ni turona aruaru ta 500 na thiini wa 500 aruaru 150 mokaga ha ofisi ya number 22 ya medical superintendent aria critical ni ndimonaga. Muingi na atongoria ni makoretwo makihinyiriria thirikari kuheaga ngerenwa arigitani aria marerutira guku kumana na uingi wa aruaru. Uhoro uria unyititwo mbaru ni mubunge wa kaunti iyo Sabina Wanjiru Chege uria twarite dawa thibitari-ini ucio. Na ni wega nginya ministry yambirie kugia na uhoro wa gucokeria guoko kana recognize andu aria me thiini wa mathibitari maitu aria maruta wira na kiota kiu tondu ni wira mwega muno. Ona thengia ya wega uyu wothe aruaru no maracakaya ni undu wa mitaratara iria irahuthirwo uhuthiri-ini wa kandi ya NHIF. Ndigagwo ni kiria giatumire ndimigate tondu ndirandeithia na ndawa haha ni cia ikoragwo cia mbeca nyingi muno iria nyuaga o mweri. Titio ngirinya kore na hetu rithiti ngiuga ngirinya ni ndirathukuma kuruta ku ni. Aruaru ni makoretwo magiteta kwaga dawa njiganu thibitari-ini cia matura ta thibitari wa Kandara undu ruhatikite aruaru na njira nene. Ni hoya ari aruaru ro hamwe na Arugamiriri wa thibitari uyu gukorwo ikiambatirio nginya gikiro kiu kingi kuona ati ni amukagira aruaru kuma ngogo itiganite guku bururi-ini. Ngiribotera Inooro TV kuma guku muhuro wa kaunti ya Murang'a. Ni njitagwo Julius Karithi wa Munene.